Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kwandĩkĩra aruna wa Kenya KWANZA marũa matatũ ma gĩtũmi gĩa gũteanĩria mĩario kwa ihinda, mwena wa Kenya KWANZA nĩ ũheanĩte macokio mao kũgerera mũikari gĩtĩ George Murugara. Mũthenya wa ira rĩrĩa mũkana wa thikũ mũgwanja cia kũiga mĩario mũhohio irainakagĩrĩra, Azimio kũgerera mũikari gĩtĩ Otiende Amollo maugĩte mwena wa Kenya KWANZA nĩ waregire gwĩkĩra thaĩri rwa kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Hussein Marjan servers iria ikuĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru itigathogwo, ũndũ ũmwe na kũria mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũcagũra makamishona erũ wa IEBC Nelson Makanda arũgamia mĩhang'o ĩno. Nĩ kumana na mateta mayari Kenya KWANZA ĩrauga Azimio matirĩ na ũma na thitango ici, amu kũringana na Murugara nĩ aikĩte irũa rĩa ihoya macirĩre mũtaratara wa kũrũgamia mĩhang'o ya gwetha makamishona erũ, na ndonete macokio kuma kũrĩ Azimio na ithenya-inĩ rĩu akuga Azimio magarũrĩte marũa maya na njĩra ĩronania kwagĩra gĩtĩo wĩyathi wa IEBC, ũndũ ũrĩa marauga nĩ wara mategwĩtĩkĩra. The openness and credibility of the 2022 election are affirmed by the fewer petitions filed, 124 petitions compared to 303 petitions in 2017. Commissioners 4 kati ya commissioners 7 wanne walisema la, baba ndiye alishinda. Watatu wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner iliamua, mahakama kuu iliamua, ndio tukasema pana. Hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi. Na thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ kwagĩra kĩene mateta ma Azimio, mũnini wa president Rigathi Gachagua orĩtie president William Ruto ndakenyenyio nĩ mahahũra ma Azimio. Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. Kama wanazimio tutaendelea mbele. Tutasimama imara. Na tutapiga firimbi wakati ikifika. Wakati ikifika. Thengia ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũheana mũkana wa nginyagia Jumatatũ aheane mwerekera kũgĩa gakanya ka WUIGUANO, mũikari gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo augĩte gũtirĩ mĩario ĩngĩthiĩ na mbere IEBC ĩkĩgitagĩrwo, na oho akauga ndakagĩa na mũcemanio na Murugara. Tumewapatia wiki hii, kesho ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sasa tutapiga parapanda, siwe na wasiwasi. Kiumia gĩũkĩte mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ augĩte nĩ akaheana ndũmĩrĩri ya mwanya, dalili ciothe ikĩonania ũhotekeku wa Azimio gũcoka kũrĩ mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.